Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthikĩrĩria, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Andũ aingĩ nĩ makoretwo mekĩtwo amputation. Nĩ kuga atĩa? Nĩ arengetwo kũgũrũ, nĩ arengetwo nginya guoko. No nginya amputation nĩ ĩkagwo nyondo-inĩ. Ona ciĩga-inĩ cia ũciari. No icio ndĩrenda orthopedic surgeon ũrĩa wĩtagwo Dr. Chege Mwangi kuma harĩa Kenai Center na thibitarĩ wa AIC Kijabi Mission atũtarĩrie makĩria. Tarĩki mũthenya ũmũthĩ mũthikĩrĩria, tondũ kiumia gĩkĩ nĩguo ũhoro ũrĩa tũkũrora, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, amputation kana hĩndĩ ĩrĩa werwo atĩrĩrĩ nĩ ũkũrengwo kũgũrũ kana guoko rĩ, kana handũ kana nĩ ũgwĩkwo amputation rĩ, nĩ kuga atĩa? Wambui, nĩ ngatho nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa amputation, na nĩngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria witũ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa amputation. Amputation, Wambui, nĩ kuga kweherio gwa kĩĩga, na haha tondũ ndĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ twarĩrĩrie kweherio gwa kĩĩga kuma kũgũrũ kana guoko, ona gũtuĩka nĩ gũkorwo na amputation ingĩ cia mĩthemba mĩingĩ, tondũ wahota kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ hihi ũrĩa ũthondekaga nyondo nĩ wekwo amputation ya nyondo, na makarigita mũrimũ hihi ta wa cancer ya nyondo gũkũrũmĩrĩra njĩra ĩyo. Ona nĩ kũrĩ amputation ingĩ ũngĩigua amputation ya njĩra ya ũciari, na ũkaigua nĩ vault amputation, nayo tũgũitigĩra ndagĩtarĩ wa atumia. Ũguo Wambui, tũkĩrora ũhoro wa kũrengwo wa ciĩga, reke twambĩrĩrie ũhoro wa guoko. Wahota mũndũ gũkora mũndũ nĩ arengetwo kara, na nĩ tũgũkorwo tũkĩona itũmi ngũrani, kana hihi ũkona mũndũ nĩ arengwo guoko kũgerera haha wrist-inĩ, kana haha mũndũ ekagĩra tha, kana ũgakora mũndũ nĩ arengwo gatagatĩ wa wrist joint na kĩgokora, ĩyo nĩyo ĩtagwo below elbow amputation, kana ũgakora mũndũ nĩ arengwo ona kũgerera kĩgokora-inĩ kana igũrũ wa kĩgokora, kana hihi guoko nĩ kwarutĩrwo harĩa kĩande-inĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo shoulder disarticulation, kana ũgakora mũndũ nĩ arutwo kĩande gĩothe, na nĩ arutwo ihĩndĩ rĩa gĩciri, na nĩ arutwo ihĩndĩ rĩrĩ rĩa collarbone, ĩyo ĩtagwo clavicle, kana kahĩndĩ gaka kohagĩrwo tai, ĩyo nĩyo ĩtagwo four quarter amputation. Ũguo nĩ harĩ na itũmi nyingĩ iria ingĩtũma mũndũ akorwo agĩthiĩ kũgerera ũhoro ũyũ wa amputation, na twathiĩ ũhoro-inĩ wa magũrũ, naguo kũgũrũ no kũrengerwo thĩinĩ wa level ngũrani, tondũ ũkũhota mũndũ nĩ arengwo kara, hihi kara kamwe nĩ karutwo, kana ũgakora hihi mũndũ nĩ arutwo nyarĩrĩ, nĩ arutwo nuthu yayo, kana ũgakora mũndũ nĩ ekwo amputation ĩngĩ ya kũgerera harĩa gathũng'wa-inĩ, kana hihi amputation ĩngĩ kũgerera thĩ wa iru, kana hihi kũgũrũ gũkarutĩrwo haha iru-inĩ, na kũgũrũ kũngĩ kana maita mangĩ ũgakorwo hihi kũgũrũ nĩ kwarutĩrwo haha rungu rwa kĩero kana igũrũ wa iru, kana ũgakora hihi joint nĩ yarutĩrwo haha gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ, ĩyo nĩyo ĩtagwo hip disarticulation. Ũguo Wambui, amputation nĩ mĩthemba ngũrani, na mũndũ ahota gũkorwo agereire mĩthondekere ngũrani nĩgetha wĩkore nĩ warengwo kũgũrũ gwaku kana guoko gwaku kana twara twaku, either twa magũrũ kana twa moko. Na Wambui, topic ĩno nĩ njega nĩ tondũ nĩ tũkorwo topic-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria itũmi iria itũmaga mũndũ arengwo kũgũrũ kana arengwo guoko, nĩgetha tũhote kũmenya na kũgĩa na ũgĩ mũingĩ kũgerera ũhoro-inĩ wa topic ĩno ya amputation. Nĩ ngatho. Nĩ weiguĩra. Njĩtĩkĩria mũthenya wa rũciũ tũrore itũmi iria cingĩtũma mũndũ ekwo amputation. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ ngũririkanagia kaingĩ nĩ kĩrathimo, na nĩ ũtonga mũnene wĩnaguo gacokagĩria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.